Thengiu muno mwiroreri wa ceceni ya mahiga matatu ni uri uthiaga na mbere na kunyitanira na ceceni ino kuhitukira kwirorera tabarire ya ikoragwo thiini wa ceceni ino. Riu nie ngetwo Wangui wa Njaũ na ndiri na uru ni gukandoka thiini wa tabarire ino yaku norwo kiroho na nigetha ngunore twina mutungatiri ni arikitie gukinya guku na ngakwira ni wega ni uri ukoretwo githi na mbere na gutwariria ingi makorwo makienda mahoya makoiga tabarira ni irathii wega na ngakwira ona riu ndukae kunoga ni gutwandikira utu uhuthirite ndumiriri nguhi thiini wa thimu yaku utume kuri igiri igiri ithatu ithatu kibugu riu ndigute mahinda ni mutungatiri ngunyita ugeni nigetha agikugeithie nake agikunyite ugeni mutungatiri mwathani arogocwo akumio muno riu ukoretwo uhana atia ni ndi mwega na Jesu ni amenyereire amen uguo ni ngai ndiracokeria ngatho amen na ngamugathiriria muno amen amen ona niĩ ndaigua kugathiriria mwathani ni ũndũ wa maũndũ marĩa thiĩte na mbere na kunjĩkĩra muno na makĩria ona gũkorwo twĩ gũkũ rĩ ndĩrona nĩguo kwa ngai gũkĩhũthĩkĩte nĩguo ũguo rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo amen rĩu karibu mũno thĩinĩ wa ceceni ĩno ya mahiga matatũ na nĩ ngwenda onaye ũkĩnyite mũgeni kana mwĩroreri ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yaku na rũkĩroho asante karibu sana mwĩroreri ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa tũhoyaga ngai atũhe na ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ ũkũnyita ũgeni na ngũgeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani na ngwĩre atĩ wĩtĩkĩre ũhorere o hau woe karamu gaku na bibilia na nĩ ũkũnoreka kĩroho ngai akũrathime na karibu thengiũ mũno mũtungatĩri rĩu o toguo waigua mũtungatĩri nĩ ũkĩte eharĩrĩirie mũno hamwe na niĩ na nĩgetha tũkũnore na nĩgetha ũkĩgĩe na ũgĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa ngai rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩgiĩ mahoya nĩ twakuonirie wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhoera kũ na ũndũ ũmwe twarĩkĩrĩirie naguo nĩ atĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhoya wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ kana wĩ handũ ũrona atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara kũringa na hena ũndũ ũkũrigĩrĩirie ũguo tũgĩkũhoera na twĩtĩkĩtie atĩ ona rĩu nĩ ũrathimĩtwo na nĩ ũgũthiĩ na mbere na tũgĩkwĩra wona tuoka nĩ tũgakuonia maũndũ marĩa magiragia mahoya macoke ona tũhoete na mũtungatĩri nĩ arĩkĩtie kwĩharĩrĩria mũno makĩria o toguo akwĩra korwo wĩna kĩrĩkanĩro korwo wĩna karamu korwo wĩna handũ ũngĩandĩka nĩ ũndũ mahinda gũkũ makoragwo me manini ũguo rĩrĩa tũkwĩraga wandĩke hana tũkũheaga tarĩ homework nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma na nĩgetha ũkĩgĩe na ũgĩ tondũ rĩu ũgĩ nĩ ũmenyo mũtungatĩri nĩ njũĩ hatarĩ nganja o ũrĩa twerĩire mwĩroreri noguo tũgwĩka nĩguo tũgwĩka tondũ aingĩ no korwo makoretwo makĩhoya na mahoya matiracoka nĩgetha tũkũmonie atĩrĩrĩ nĩ atĩa gũkorwo gũgĩthiĩ one nĩ tũkũmera kũhĩtũkĩra kiugo kĩa ngai roho wa ngai nĩ ekũmaiguithia na mahoya nĩ mekwambia gũcoka nĩguo tondũ wendi wa ngai nĩ tũhĩge tũtarĩke na tũgĩe na ũtaũku na ũmenyo nĩguo so nĩ ngwenda kuga nĩ ma ũhoro ũrĩa wagweta nĩ warĩ mwega ona ngakena nĩ kuona nĩ ũraririkana nginya harĩa twarĩkĩrĩirie na njuge ona twarĩkĩrĩria he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ akena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio atĩ mũndũ no ahoere kũndũ guothe ona akĩnjĩra atĩ he hĩndĩ ariganĩirwo nĩ mahoya atĩ no agĩkore ngari-inĩ rĩ nĩ aririkana ndanahoya nĩ rũciinĩ atahoete ũkĩra kana no nginya mĩhang'o nĩ ingĩhaga mũno no roho wa ngai nĩ aririkanagia mũndũ rĩu agĩkĩririkana ona ngari-inĩ mũndũ nĩ oho no ahoe tũhoyagĩre kũndũ guothe ũmũthĩ twenda kuona maũndũ marĩa magiragia mahoya macoke ũndũ wa mbere ingĩenda gũkwĩra mwĩroreri ngai nĩ acokagia mahoya hau hatirĩ nganja nĩguo na tũtikwaga kũhoya tondũ nĩ tũĩ nĩ acokagia no rĩrĩ nĩ kũrĩ mahoya matacokaga twenda kuona ũndũ wa mbere ũrĩa ũgiragia ngai acokie mahoya tũgũthoma ibuku rĩa Jakubu ibuku rĩrĩ rĩa Jakubu rĩandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Jakubu ũyũ etagwo half brother ya Jesu ũguo nĩ kuga marĩ na mami ũmwe no matiarĩ a baba ũmwe nĩwe James nĩwe wĩtagwo James na gĩthũngũ kana Jimmy nĩ wega gũkĩmera nĩ metaga mũndũ James Jimmy tũkĩmere Jimmy nĩgetha makĩigue nowe Jakubu kana Jacob na James nĩ rĩtwa rĩmwe na ũyũ rĩu mwandĩki haha nĩwe warĩ maciaranĩirwo na Jesu no rĩu baba wao matiarĩ amwe tondũ baba wa Jesu arĩ Ngai no baba wa Jakubu arĩ Jusufu so ũyũ nĩ mũndũ wakuhĩrĩirie Jesu mũno na gatagatĩ ka arĩa moragirwo nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ nĩwe ũmwe woragirwe wa mbere ũyũ nĩwe woragirwe wa mbere e mũtũmwo wa Mwathani
So, rĩrĩa kwandĩka nĩ aratuonia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu inya kuma mũhari wa kerĩ atĩ mwĩriragĩria na mũkaga kuona ningĩ mũraganaga mũkagĩa na rũitho na mũtione kĩndũ na ningĩ mũhũranaga na mũkara wa mbara mwakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya mũhari wa gatatũ mũhoyaga na mũtiheo hau nĩho rĩu ũhoro ũrĩa tũraria mũhoyaga na mũtiheo nĩ ũndũ mũhoyaga na mũtiheo nĩ ũndũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire no getha mũitage kĩrĩa mũhetwo namo maũndũ marĩa mwendaga gwĩkenia namo mwĩroreri ũndũ wa mbere ũgiragia Ngai acokie mahoya kana mahoya mage gũcoka nĩ tondũ wa kũhoywo na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire mũndũ angĩhoya mũhoere ũtagĩrĩire ndangĩheo teke twambe tũrore atĩrĩrĩ mũhoere ũtagĩrĩire nĩ ũrĩkũ nĩguo ngwendaga rĩu kũũria ũndũ nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ areyũria na nĩho tũrĩ rĩu mũhoere ũtagĩrĩire mandĩko maroiga atĩ mũndũ angĩhoya nĩgetha aitange aheo aitange ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa Ngai mũndũ ũrahoya aitange ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno rĩrĩa ndana ũthoma ona rĩu ngĩwaria no ngwenda hote gũtaũra wega atĩ Ngai ndaheaga mũndũ kĩndũ aitange Ngai angĩmenya piũ piũ atĩ akũhe nĩgetha ũitange yani ũhũthĩre ũru Ngai nĩ arakaraga mũno na ndangĩkũhe mũndũ ũheagwo nĩgetha eke atĩa aitange tiga rĩu Ngai nginya andũ nginya gũkũ thĩ he mũndũ ũheagwo kĩndũ agakĩhũthĩra nginya andũ makanegena rĩngĩ nĩ ngari Ngai akahe mũndũ ngari ũgakora nginya ngari ĩyo ũrĩa ĩtwaragwo andũ nĩ kũra moraga mebara akĩrĩ gũitanga aramĩhũrithia marima akamĩhũrithia mahiga ndakwĩra ona okorwo no Ngai wakũheire ĩyo yathira no wage ĩngĩ he mũndũ ũheagwo kĩndũ agagĩitanga ketwarie ũhoro wa ũtonga mũndũ nĩ aheagwo ũtonga akawĩitanga nginya andũ makanegena ũtonga ũkora nginya bamĩrĩ-inĩ yao nginya akorwo nĩ mũthuri agakorwo na gwake ndonagwo ũtonga ũkora nginya bamĩrĩ-inĩ yao tondũ ũndũ ũcio rĩ nĩ wahũthĩrirwo ũru he mũndũ waheirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo na akĩũhũthĩra ũru ona indo iria ciothe Ngai ombire nĩ ciguaga ndiũĩ kana nĩ ũguo mbeca nĩ ciguaga kĩrĩa gĩothe kĩombirwo nĩ kĩiguaga nginya nyamũ nĩ ciguaga nginya irĩma nĩ ciguaga rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhũthĩra kĩndũ ũru kĩndũ kĩu no gĩthiĩ na ndũkanakĩone rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ ũkoraga nginya ta rĩu mũirĩtu mũthaka agakĩhũthĩra ũirĩtu wake ũru tondũ nĩ mũthaka rĩngĩ agathiĩ agakora nĩ ohire nda agaciruta nona wahota gũkora atĩ mũirĩtu ũcio ona mĩaka yake rĩrĩa agatonya nyũmba nginya nĩ agaciana na nĩguo aracibatara hĩndĩ ĩyo rĩu aracibatara tondũ rĩrĩa aheirwo nĩ mwathani nĩ aitangire nona rĩu rĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia Ngai atũhe nĩ rĩrĩa ũraheo ũgaitanga na nĩ wega kwĩra andũ gũitanga nĩ kwĩhia nĩ kũrĩ mehia mekĩrĩkanĩro-inĩ metagwo gũitanga ta rĩu irio Ngai agĩkorwo nĩ akũhete irio nĩ ũru mũno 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 gũitanga irio icio gĩciani kĩigaga tũhoe cia o mũthenya itikagĩe waste nĩ wona cia o mũthenya ona ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa maheagwo mana maumaga igũrũ magaitĩka ũguo irio ciaraika nĩguo mandĩko maraiga meragwo mwoe cia mũthenya ũyũ ciarara nĩ ciathũkaga cia mũthenya ũmwe metĩkĩrĩtie kuoya cia mĩthenya ĩĩrĩ mũthenya ũrĩa wacokaga ũgatuĩka mũthenya wa thabatũ tondũ Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũngĩ matikoya nĩ wega kwaga gũitanga nĩ tuonaga andũ maraitanga nginya thĩinĩ wa sherehe ndikana nĩ wathiĩ sherehe ũkona mwere ũrĩa andũ maroya irio nginya ũkamaka tĩ agĩ tondũ tũirio nĩ tũnini ũkora mũndũ aroya thani igĩrĩ na nĩ agaturanĩre na ũhoro wa manenina hau nĩho tuma denina Ngai ndendaga kĩndũ kĩrĩa mũndũ oyaga aitange menyerera mũno mũno mwĩroreri hĩndĩ ĩyo ũrahoya rĩ ĩtoo nĩ ũrahoya wĩyũragia atĩrĩrĩ Ngai angĩtĩkĩra gũgũcokeria kĩu ũrahoya rĩ nĩ ũgakĩhũthĩra wega nĩ ũkahũthĩra wega angĩkorwo nĩ ũtonga angĩkorwo nĩ ũtongoria ta rĩu atongoria nĩ matonyaga hau ũkona ũrĩa ma exploit maũndũ marĩa tondũ mũndũ wothe atuĩka mũtongoria rĩ
githi ndiramenya he maundu mokaga no tongoria he hirathi mucukaga no tongoria kuringana na uria mundu ucio aikara ukona kona ngai ndagikena niguo na ni tukwamba gwikiria hanini Alegi. Nigetha tucokererie rutwe na mwito ni ndaiguo horo uyu urathie o ukiagira. Ni urathie wega. Eh mwiroreri ni twa kwamba guikiria hanini na ni njwe nduguthie kuraihu na ngwira ungiko wi no ndwo wothe thie thimuini yaku wandike ndumiriri nguhi wabitie kunorwo ugotume kuri igire igire ithatu ithatu kifugu.